Samido's wife Edday nĩarakorirwo agĩka gĩko kĩa magegania, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩandĩkĩra Waweru ũyũ ndũmĩrĩri nditũ. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Waweru ũyũ nĩwe lead drummist wa Samido. Hĩndĩ ĩrĩa yothe Samido ara-perform mũgithi, be it here in the country kana na kũu nja wa bũrũri, ndarĩ akorwo agĩ-perform atarĩ na Waweru ũyũ. Waweru ũyũ is always there as the lead drummist. Nĩwe ũkoragwo harĩa hatu drums, nĩwe ũhũraga drums rĩrĩa Samido aragĩ-perform. Na to Samido tu, ona aini aya angĩ a mũgithi twanona akĩrutithania wĩra na Sarafina Salim, Kajai Salim, just to mention a few. Na nĩ arĩ igweta mũno guoka nĩ being a drummist. Actually, he's one of the best and most popular drummist guoka nĩ sector ya mũgithi na ũini wa nyĩmbo cia mũgithi. Na oho nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Samido, and not just Samido, kũrĩ family yake yothe, kũrĩ the wife Edday. He has been a good and true friend to the two. Na Edday nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩmũtuga na ciugo njega mũno, akĩmũ appreciate na oho kũmũcokeria ngatho for being a true and genuine friend. Edday arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ Waweru ũyũ akĩmwĩra nĩ akenetio mũno nĩke, na arakorwo akĩonania na kumbũra atĩ this is one of the few people that she can comfortably say that is a genuine and true friend to her. Nĩ mũndũ ũrũgamĩte nake nginya rĩrĩa marageragĩra maũndũ maritũ. Ona korwo nĩ ũkũririkana rĩrĩa Samido akorirwo agĩkoma thibitarĩ mwena wa USA during his mũgithi tour in USA, Waweru nĩakorirwo akĩrũgama na njĩra nene mũno na Samido na Edday nginya agĩtigĩrĩra Samido nĩoka wega, and not just as a colleague kana co-worker kũrĩ Samido, aca, as a friend and as a brother to Samido and friend to Edday. Na Edday akamũ-recognize na ku-appreciate this genuine friendship, akiuga she will always remember to cherish those people who have been true to her, tondũ they are part of her shine, they are part of the reason why she keeps going and keeps smiling. Na Edday took to her Facebook page na gũkorwo akĩandĩkĩra Waweru ũyũ this personal appreciation post from her to Waweru ũyũ akiuga, always remember to cherish true friends, they are the part of you that shines. Na arakorwo agĩshare mbica ĩno yake na Waweru ũyũ akĩ-appreciate Waweru ũyũ na akĩmwĩra aikare akĩmenyaga atĩ she values him, she appreciates him, na nĩ akenetio mũno nĩ wĩrutĩri wake nake gũkorwo a true and genuine friend to Edday and her entire family. Nĩ marutanĩtie haraihu mũno na Waweru ũyũ has stuck with them through thick and thin, na Edday arakorwo akĩmũ-appreciate nĩgetha Waweru ũyũ aikare akĩmenyaga atĩ she values and appreciates him. Na shortly later on, Waweru ũyũ onake arakorwo agĩcokeria Edday na ona aramwĩra he cherishes her so much, na akiuga cherish you sana sis. Na ona nginya arũmĩrĩri marakorwo makĩyumĩria onao gũkorwo makĩ-appreciate Waweru ũyũ, makiuga nĩma nĩakoretwo arũgamĩte na family ya Samido na Edday wega mũno as a true friend, as a genuine friend, as a brother, na makamwĩra kudos nĩ wĩra mwega akoretwo akĩruta. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.